Makinya gũkũ mambire kũheo motaro ma kũmateithĩrĩria kũnyihanyihĩrwo nĩ ihoru rĩa kũrwo nĩ endwa ao. Kũrĩ angĩ morĩirwo nĩ makĩria ya mũndũ ũmwe na gũkũ nĩkuo megũkaga gwĩkĩra ũira na gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Tukĩhũra thimũ tũkĩigua thimũ ndaroya, tũgĩcia tũgĩkomba kũrora, rĩu tũgagĩkomba kũrora tũkĩmenya tũkĩona nĩ ũmwe wa arĩa mahĩrĩirwo, nyũmba yake nĩ yahĩte kana ta yathira. Rĩu tũkĩanjia kuoya ikinya tũgĩthiĩ Kenyatta, tũgĩthiĩ Mama Lucy tũkĩmwaga, tũkĩoya tũke tũmũrore Chiromo, nĩguo tũkĩoya tũkĩmũkora gũkũ. Friday tukakuja hapa Chiromo, ndio niliweza kutambua mtoto hiyo siku, bibi ndio siyatambua. Ataaramu mambire gwĩka ũthuthuria wa mĩĩrĩ nĩguo kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ aya. 8 people could be identified and they have been identified by their relatives. Ona gũtuĩka ũthuthuria wa mĩĩrĩ yothe 17 nĩ ũrĩkĩte, thabarĩ ya endwa aya ndĩrĩ ĩrakinya mũthia, kuona no nginyagia meterere nginyagia ihinda rĩa mweri ũmwe rĩrĩa moimĩrĩra ma DNA makarekererio. Depending on the nature of and the extent of the burns that the bodies were subjected to. So we are asking for a lot of patience from the family members and the members of the public. Andũ angĩ 22 no marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. One of them, adult male, is in the burns unit and is unknown at this point in time. The others have names. Nao onjoria arĩa mahĩrĩirwo hĩndĩ ya mũtino wa mwaki ũrĩa wahanĩkire mwena wa Gĩkomba nĩ mambĩrĩirie gwaka werũ biacara ciao. Hii uwanja unaona mdogo namna hii, hii ndio industry ya Gikomba. Vitu yote, mbao zote ukatiwa hapa, mashini zote zinakaa pande hii, halafu kazi inaenda kumaliziwa kwingine. Kwa hivyo lazima tutajenga hapa na tayari tumeanza kujenga. Kanjũ ya Nairobi ĩkoretwo ĩgĩtindĩka onjoria aya makiuga atĩ makĩte ibanda ciao hakuhĩ na rũĩ rwa Nairobi, no onjoria aya mahinyĩrĩirie atĩ hau nĩho matũrĩte meyetheire gĩa kũrĩa na koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩmeheria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.